Eno ni Murata wa Ngai TV. Uguni mugusi mekira ngenaga muno ni aria moyaga kiria promo icio magacikira status ini ciao ikoragwo ari njira ya kuhunjia kiugo kia Ngai. Ona no kenaga ndionete status ini yaku njiguaga ngenete ndindaga ngitheka ni kuona ni rahunjia kiugo kia Ngai. Uguo 31st niga corona anointing service kuria Njatha-ini na nijo Ngai ni akandeithia no cio niguo wira uria Ngai andeithĩtie na nigukorwo riri igongona ria meharĩrĩria ma mweri 3 ciana itanacoka thukuru na kiumia kiu giothe mweri 3 guthii uguo nginya na Sunday werumirire tugukorwo na mahoya ma ciana gukanja maundu maria maharĩrĩirio kuma January 15 up to Feb 15. Ni Ngai aheaga nginya date ni waigua mundu wa Ngai na nditondoiraga ngiuga ni Ngai ugite no ndoiga ni kwaria gukiaria tondu Ngai anjira ri irorete gutuika ya tuhu Ngai anjariria ri irorete gutuo ya tuhu no reke ngwire uria kuri. Ngai witu ni mwihokeku. Twambĩrĩirie na kuhoera ũhoro wa premature death ukirehana na program citu ũguo ni gukora ni program ingĩ ciĩna ruo muno na ni njugĩrĩirie muno ũhoro wa ciana ni ngaĩte muno na ndigũtigithĩria gũkaya. Ni ngaĩte muno ũhoro wa document na agreement igwĩkĩranĩrwo ni kanitha na anene a mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ ni tondu wa kwendia ũrigithathi. Niĩ ndikũmwendia ndikwendia ũrigithathi na njĩtagwo mũndũ wa Waithĩra. Rĩu nani ndacenjia rĩtwa mũndũ wa Waithĩra ũrĩa ũkuo okay. Bwana asifiwe sana. Nguraro-inĩ cia mũrũguo hithĩtwo kĩrereirwo na titherũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩta maya mothe nĩ ũramona ndwĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cieri agũthũkĩri matirĩ na thutha. Iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenaga ũgĩkaũru no gakeno gĩkawega nĩũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩta maya mothe nĩ ũramona ndwĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cieri agũthũkĩri matirĩ na thutha.
nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tohongerereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Hiũkia rĩaku nĩ inene, ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩka wega no gakena ũgĩka ũru, nĩ ũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ihiũkia rĩaku nĩ inene, ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩka ũru no gakena ũgĩka wega, tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tohongerereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoteka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho 354. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ mwaigua ici nguraro-inĩ cia Jesu Kristo nĩho tũkũrĩire, ruo-inĩ rũrũ nĩruo tũgimarĩire. Nĩ ngũthara ciana ũrĩa ngũteithio nĩ Ngai, nĩ ngwaria na nĩ ngwanĩrĩra. Haleluya. Na njuge mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo, na ndũgecirie atĩ nĩ mekũnina kana nĩ mekũnjũraga. Arabu haiya, ithuĩ tũtirĩ agũkua ũguo botharĩ, nĩ nginya tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia. Ngai witũ nĩ aharĩrĩirie mũno kũgĩra kanitha. Mũini wa rwĩmbo ngĩateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũũka kwa Mwathani, rũĩ 116 nyĩmbo cia kĩroho. Gũũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ warĩa matamũĩ, Ngai mũiguaga na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri.
thikiriria uigue mundu nieke uria ekwenda no uria ungi oige uria ekwenda na mumenye gutiri iru ritagaturio he Ngai Ngai muiguana na mutugi Baba igua gukaya na kurira Ngai ni ekuigua gukaya gwitu na kurira gwitu maithori maitu Ngai ni ekumaigua igua gukaya na kurira thino yothe no ta Misiri ke tugoce Ngai na rwa mwico riu nigetha tugatindage ukiuria maundu mamwe hihi ngimenyagira kuna ngiragwo no na ruo ruru ri rwi nyimbo-ini cia kiroho namba 400 hitho ici ciothe mwahitha ni ndaciona ona ndundu icio mwathie ni ndaimenya akorwo ni hau nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini ke gucokerera ringi hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona hitho icio ciothe murahitha no ndiraciona na riria Ngai aranjirire ni ahithaga muno ndirerire Ngai ni thengi Ngai anjirire ona ni ndakuhithire njatha-ini riria guokitwo kuhoywo matres gutumanitwo manyitanire nginya na aruti a wira ndiragia na hinya tondu ndireciragia ndihithagwo no ta thikiriria hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini tatiga igua ndo papa tigwoi mwarie aria ndeto na atunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria thingu muwaragia na tunua mukiaria wendo muwaragia ta ng'ano. Haleluya. Ucio niguo koragwo uri unabii wa kigongona giki ndugeciria ati hera-ini ingikurekererio ungikaigua nyimbo nicio imana thutha ukamenya hena unabii warekererio. Nigucokera ruru rwa mwico nigetha mwatiga kunjuria ciuria nyingi tondu njuragio ni andu. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini nikinyukitie njerekeire matu-ini tigwoi mwarie aria ndeto na tunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria thingu muwaragia na tunua mukiaria wendo muwaragia ta ng'ano. Nĩngũmũruta ciothe nĩtũgwĩka korabo na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Atungatĩri nĩmekwambĩrĩria kũheo obica cia tũhũ. Mwathani arogocwo. Na maigua gũthiĩ mabũrũri ma nanja rĩ wewe mukwendio ta waru cia kinango cia cangi. Waru iria ciĩtagwo cia cangi ciĩtagwo cia cangi. Haleluya. Njĩra ikũhingũka tũmone tarĩ Ngai no ti Ngai.
andũ megũthiĩ na nja mũno. Ngai arĩ andũ a Ngai, andũ a Ngai mũrĩ ahoro. Rũrũ nĩ moĩ inyuothe, rũrũ mnajua arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio. Haleluya. Inyuĩ mũrĩ ciana cia ũthamaki na mũrĩ ciana cia ũhonokio. Rũciaro rwanyu rũtikũra ndwĩroreire, rũtikũra ndwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩtĩkĩra, iyo nimekataa. Ũguo ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro na ũrabatara kũhoya Ngai mũno na wĩikare wĩiguĩte mũno, na mũtikahithane, ĩranai, hunjanĩriai ũhoro wa mweri 3. Ndũkonohe ciana cia your brother onakorwo mũtieranagĩria, ndũkonohe ciana cia your sister, ndũkonohe mũrũguo kana mwarĩguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩre wega, ona atungatĩri mũthenya ũcio mahota gũka na ciana ciao, nĩ moke na ciana ciao. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Ĩcoka ũkuona kenda wonire arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye, ũguo nĩ ithuĩ tũtigarĩte, atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani witũ no egũcoka. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno na wandĩke ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ũmenye harĩa ũrĩ. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Arutwo ona Mwathani nake ndawonire, arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Haleluya. Kristo nĩ mwĩhokeku. Tareke nyine nyĩmbo ici cithire, reke nyine nyĩmbo ici ithire,
to nĩ ciaku na nĩ ciakwa. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ roho nĩ egũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Haha tũcokere ithuothe, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Haleluya. Ndiĩ kana we nĩ ũraigua na matũ na nĩ ũrona na maitho. Tũtiũtharia wiki na ũici ona ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho na igenyo nyingĩ na muku. Haleluya. Tathikĩrĩria kĩbũko kĩa mũico nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ugai ameni nene, ameni ithatũ cia kuga nĩ tũramũkĩria maũndũ maya. Kĩbũko kĩa hinya mũno. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Aya. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare
mwĩkũraine. Ndakĩigua ũndũ ũcio nĩ wathenga, ũndũ ũrĩa nyuma naguo mũritũ waku wa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, ndakĩigua nĩ wathira na nĩ ndarĩkia, na ndaigua wathĩki thĩinĩ waku, na ndona nĩ ũgwĩta andũ aingĩ na nĩ ũkwĩra andũ aingĩ, na ndũkamahithe. Nĩ ihinda rĩa gũthara ciana citũ. Mathukuru nĩ megũcerwo, maprinciple nĩ mekũhakwo, na marahakĩrwo mwana waku tondũ megũthiĩ beyond the boundaries. Yes, hallelujah. Na ndũkaire ũndũ ũyũ, na ndũkaũhũthie kana ũnyarare. Ndakwĩra corona nĩ kũrema yaremire kũnina andũ arĩa yatagetetwo ĩnine, rĩu maingĩrĩte kũrĩ young generation. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ aranjarĩirie na mũgambo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrangenirie mũno, ũndũ ũcio ũrangenirie mũno, na ndĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ njaragia ngahĩtwo mbere rĩ, eterera nyone ũrĩa rĩu ngũkinyia hau, nyone hau hake, nĩgetha wĩtĩkie andũ nĩ maiyagĩra gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩiyagĩrwo, na kĩiyagĩrwo nĩ thĩ yothe. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ hitho ciothe nĩ ũngũragĩria. Ndaciaria cikaingĩrio mitandao-inĩ, ambĩrĩria gũthikĩrĩria rĩu mitandao ĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ. Na inyuĩ mũtigũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka. Gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus ũgũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka, na gũtirĩ mũndũ ũgũthika kĩgongona gĩa Theophilus. Nonga mũndũ wa kwenda gũkua. We kwanja ũraikĩria andũ ikuũ nĩ we ũgũkua. Aya matirenda gũkua, ona ndirenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ itigũkua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu ti ihinda rĩa kuoha andũ, ihinda nĩ ithiru, ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ mũgarũrũkĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai wanyu, anyu arĩa mwendete takĩ. Nĩ mũgarũrũkĩtwo mũthenya barigici, nĩ matuanĩire cira magaikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Marĩtwa manyu nĩ maneane matũũra-inĩ marĩa mairigĩre. Hallelujah. No rĩaku ti neane tondũ nditwarĩte na ndigũtwara. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndigwĩka atĩa? Tareke tũrũge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twambe tũrũge 3:4, twambe tũingĩre kamũra-inĩ ga 12. Tũingĩre Ezekieli 3:12. Oe hau tũnohotwo gũthoma. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Kũgocwo-rĩ nĩ Jehova ũrĩa tũkũgocera kĩgongona-inĩ gĩkĩ hamwe na rũciaro rwitũ. Mwĩtĩkie Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngai nĩaranjarĩria na mũgambo mũnene ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova. Thĩ yende kana ndĩende kũgocwo nĩ Jehova. Atungatĩri mwendia ciriga kana mwage kũmwendia, ona mũthiĩ State House na mũkome kuo na mũrare kuo na mũkomborerwo kuo, mũthikĩrĩrie na mũigue mũgambo ũrĩa ndĩraigua na thutha wakwa nĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio ũgĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo mũnene, arĩria andũ aya ũmere ciana ciao nĩ neane. Marĩrie, arĩrio mere kwĩ mũberethi ũrendwo ũihũrio thakame.
legana na premature death na tugikwo uguo nawe. Bwana asifiwe sana. Kana mwariku muguthuko munene ukiuga atiri kugocwo ri ni Jehova ni undu wa riri wake ucio wonagwo umite kundu gwake, ndukuonwo ni maitho ma mwiri na thakame. Riri wa Jehova ndukuonwo ni mundu wina mwiri na thakame. Riri wa Jehova ndukuonwo. Ariũ na aithe witũ, Roho wa Ngai ari wĩra-inĩ, Roho wa Ngai ari gĩtĩ-inĩ gĩake, na Ngai witũ nĩ Ngai, na ũigue na ũnyite. Nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtana o naniĩ, kwanja rĩu kuma rũciũ ndĩkĩraga sneakers cia ihenya, haleluya, cia kĩroho. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ. Bwana asifiwe sana. Wake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tucoke harĩa raini ya 4 twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3:4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩmũhithĩte ndundu? Ngwĩraga niĩ ũkorwo Ngai nĩ akandirikanĩra ũndũ ũmwe, akandirikanĩra kwaga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ maũndũ marĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Atĩ nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, nĩkĩo onaga ngĩhunjia na Gĩkũyũ. Niĩ rĩrĩa Ngai ekũndũma andũ kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, kwanja haha nĩtũgũthoma ũigue, nĩtũgũthoma ũigue. Ũguo nginya kũrĩ andũ maragia thiomi ũtaiguaga, atĩ Ngai ndangĩgũtũma kũrĩ acio. Tau ũngĩthiĩ na gũkũ kwa Dragoni chachachi ũngĩra andũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Tigana rĩu ruga irathomerwo mũno rĩ, tareke tũthome ũigue nyambe ndige kwaria tũtathomete. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro ũrĩa ngũhete. Ngũmũhe ũhoro ũrĩa hetwo. Nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, tiga ũigue, ona kana rũthiomi rwĩ hinya tiga o harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Rũthiomi rwĩ hinya rũtangĩiguĩka. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ningĩ thikĩrĩria ũigue, ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ, kana magathioma thiomi irĩ hinya o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Nĩ kũrĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo ngũkũrekia kũrĩ o rĩ, ti-itherũ makũigua, ti-itherũ makũigua. Niĩ ndeketio kũrĩ inyuĩ, no thiomi icio ingĩ itoĩ nditũmĩtwo kũrĩ o, na ndatũmwo kũrĩ o rĩ, Ngai nĩ akareka manjigue. Na ndanakwĩra ũguo, Paulo aragia thiomi ciothe. Gwakinya kwa Ayunani akaria Kĩyunani, gwakinya Kĩroma akaria Kĩroma, gwakinya kwa Hibirania akaria Kĩhibirania, nginya andũ makorania atĩ githĩ mũndũ ũyũ ti Mũyahudi, githĩ mũndũ ũyũ ti Mũbenjamin. Bwana asifiwe sana. Ndũgetange na lugha, aria na lugha ĩrĩa Ngai witũ akũhete. Lugha ciothe nĩ cia Ngai. Atĩ ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ. Bwana asifiwe sana.
kana magathio mathiomi ire hinya o utangihota kuigua horo wao korwo gukurekia kuri ori ti theru makuigua guku nyambite kurekio ni Ngai ri abai muthikiririe ithu turaria githiomi gia Israeli ruthiomi ruraiguika. Bwana asifiwe sana. Na tiate ni githungu tutangitindika diligently tari kiugo diligently he handu kiogomire diligently. Bwana asifiwe sana. Tikio tutangitindika no tugitindike by the way tugitwa gwicukuma diligently tugitindika kirore na hamwe bwana ni rogoso na tutingitodoira tiga kumakio ni thiomi okira wariririo thamaki wa Ngai ndukuiyaga ndungihota na githweri kana na githungu kana na gikuyu Ngai angienda ri gugutuma kuri andu acio methio mitoikaine ri makuigua tondu Ngai eguthie kiondu Ngai witu atume uiguo tondu ni Ngai ono no uthihunjie na gikuyu na ndu othe ukaigua makiuga amen nginya naria mari thiomi Ngai akareka maigue gikuyu. Hallelujah. Jesu honanagia na lugha iriku wakinya ni kuhonania. Bwana asifiwe sana. Wakinya ni kuhunjia na tondu makao matukanite Asadukai, Afarisai, andiki marua aragia thiomi cia iguru agitia mugate wa iguru uraigua na muiguire wa kwanyu uguo tiga kumaka nite ndigigeria gucenjia rugati nigetha guciriria andu. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ndithomeire maandiko ngamenya Ngai angienda andu acio maiguaga lugha ya gikwao ri majigue ri Ngai no areke majigue Ngai uria njitikitie no rindi tung'eng'anaga na ithuku na githweri na Kĩbaranja ugaitaga nginya matago kukairia ndongoro ungiheo lugha ni Ngai hunjia nayo waheo ya githungu hunjia nayo waheo ya githweri hunjia nayo waheo ya gikuyu hunjia nayo na tikuga aria marahunjia na githungu ati ni wathoma tikuga aria marahunjia na gikuyu ni ati hatiri undu moi ati turore uguaga ici ni kosoe na ninauliza mbona mnahubirianga na Kiswahili na Kikuyu kwani hamtakangi makabila wengine wakuje kwa hiyo chachi yenu? Tunatakaga sana no Ngai angĩkorwo nĩwe ũgũtũmĩte rĩ no ũke na ũigue lugha itũ akĩrĩ guo maandĩko maroiga na ndathomeire andũ haha rĩrĩa twerĩtwo kanitha rahingwo nĩ kwaria na Gĩkũyũ ngĩkĩũria atĩrĩrĩ ciana gũkũ kwĩ mbembe nyingĩ rĩ na gũkũ thamaki-inĩ rĩ na kũrĩa kũngĩ kwĩ maĩ maingĩ rĩ na matũra marĩa mairigĩre rĩ gũtihunjagio na lugha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ tũramĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndawa iria ciothe irarĩrĩirwo cia gwĩkĩra ciana mĩĩrĩ na mĩkuha nĩgũja hegũkorwo he haritũ na tareke ngwĩre nginya thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩ gũtikuoneka Sifura na Pua. Atumia arĩa erĩ merĩtwo wona mũtumia aciara kana ga kahĩĩ orĩrĩ rũtĩ-inĩ rĩ ũgakahihinya ũgakoraga na nĩ mũthamaki waheanĩte rũtha. Nĩ mũthamaki, nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thama 2. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ mũkũnũnga.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũthamaki, nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo, na iyo nĩguo ndekaga mathabu. Herode akĩũragithia ciana, Farao akĩũragithia ciana hĩndĩ ya Musa. Ndĩroragia Ngai nũũ mũciare ihinda rĩrĩ, nũũ mũciare ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ Musa, ciana ikĩũragwo, mũthamaki agĩatha Sifura na Pua morage ciana, Herode tũhĩĩ tũkĩũragwo, Jesu aciarwo. Haleluya. Oh yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũnyite guoko. Acio atumia moigire atumia akĩhimbirania nĩ ahiũ mũno. Ona ithuĩ tũkwĩrwo atumia na athuri a Theophilus nĩ ahiũ mũno. O rĩrĩ tũroiga tũkinye tũthiĩ tũkamorage kĩroho, magakorwo nĩ marũgire. Haleluya. Ta makogotanirio na atumia akĩhimbirania. Kwĩna maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ nĩ njũĩ wendo kuonekana, na ngũrũgama nawe ta mũrĩithi. Ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi, ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi. Nĩ mũĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũbatiĩ gũikara thĩ twĩcirie. Nĩ mũĩ Daudi ndatigaga mbũri cia ithe. Ĩrĩ wĩ mũrĩithi ũngĩona thĩna ũgĩũka ũrĩrĩ, ta hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo ĩ, tũgĩthiĩ Macakaya handũ hetagwo Karia, nĩ ngeraga barabara ĩyo ngĩthiĩ Mũnjeme, na ngona mũciĩ ũcio, no matimenyaga, ngwĩciria nĩ makĩmenyaga hihi nĩ ndĩrakĩhĩtũkĩra hau. Mamu wao rĩ, wa mwanake ũcio wakuĩte rĩ, athomaga kanitha-inĩ ũrĩa ndakĩamũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Macakaya, mwanake ũcio nĩ kũrathwo arathĩtwo, arĩa maiyaga indo ciene, nĩ arĩ mũici, na nĩndatangathire ũguo arĩ mũici kũu. No rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiaroraga, twaroraga kandi ya kĩbatithio na kana mamu wao nĩ active. Mamu wao arĩ active mũno kũrũgarũga kanitha. Rĩu mwana wake agĩkua, githĩ to nginya tũngĩagĩthire mathiko tũkĩmũhe pole, nĩguo okĩtwo mũno. Na mũtumia ũcio nĩ arĩ na iũndũ, na atumia gathanjĩ nĩ mũngĩanjũragire inyuĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ ngũkũ ira nyũmba, gũkũ nakuo ta thikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thitima kũndũ, nĩ ta ũrĩa wekagĩrwo, wetagwo karabai, ũrĩa warĩ karũtambĩ kahana mũhu. Tũikarĩte kũu tũgĩkĩheana ihunjio ũrĩa Macakaya ũrĩa magĩthiagwo ma tene. Ta ũcio wacurĩtio nyũmba-inĩ haha, ũgacũragio handũ nyũmba-inĩ gathaku-inĩ ũguo, ona ndũrona wega. Ona ũgĩthoma Biblia rĩ, rĩka twathomagĩra hau ũguo, kana mũtungatĩri agagĩthoma na toci. Mũtungatĩri wa ndini ĩmwe rĩ, agĩkorwo rĩu nĩwe waheo kanya, na nĩwe warĩ pastor hĩndĩ ĩyo kanitha wao. Tũthomete tũkirĩte rĩ, nĩ ndirikanaga tũthomagĩra kĩrĩa Thaburi 23, nĩ ndirikanaga akiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩ, agĩkĩrĩkia, akĩambĩrĩria ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani, agĩũka ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo. Rĩu agĩkiũria andũ atĩrĩrĩ, Jesu agĩũka ta rĩu rĩ, haleluya, no ũingĩre ikenero, kĩmũtĩ kĩa mũkorobia kĩa maembe gĩgĩkohoka na gatagatĩ,
nginya ũrĩa watwĩraga arenda gũthiĩ igũrũ rĩ kana no tũthiĩ rĩ orire na Biblia yake na toci atĩa ithuothe tũkĩra na ihinda tikinyu itũra rĩu nĩ nyoneire maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa tũraria tiguo tũhana. Nĩguo ndakinyire handũ ngĩihũria atĩ na Mike azingirie mũtumia ũyũ rĩ twamũtigania atĩa. No hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ rĩrĩa macakaya andũ makirĩte na nĩguo macakaya mokaga nĩ nginya thuri mena gambuti na njũgũma rĩu nĩ ngwendagwo nĩ andũ a gambuti tondũ kĩmũtĩ nĩ gĩatũkire gĩaciarĩte gũciara. Nake mũhunjia aratũria atĩrĩrĩ kana Jesũ agĩũka ta rĩu rĩ no tũtonye ikenero na Jesũ nĩwe ũrarĩithia ngoro citũ na nĩwe ndarũthagĩrĩria tondũ akĩrĩ o mwanake mũnyinyi ũyũ akĩrĩ mũthuri mũkũrakũrũ ndona nĩ orarĩ ũkwenda njĩke atĩa na akĩrĩ wa kanitha witũ Yesu nĩ gũkĩheo ndakĩhetwo handũ tondũ ndini-inĩ kana icagi-inĩ rĩ nĩ magayanaga kanitha ũyũ kahunjia mũthĩ kuma tene na nĩ ndaintroducirio ũndũ ũcio thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri ngĩmera tũtigũcoka kwĩyenda ke tũhe makanitha mothe. Kanitha nderagwo ndikahene wa Thabatũ na ndamaheaga na hinya ndameraga noga maroka gũcambia Jesũ aca githĩ matiroka kwaria ũhoro wa Jesũ Kristo nĩ maheo kĩmũtĩ gĩkĩgamba kokokokokoko matunda rĩ tondũ gĩaciarĩte gũciara rĩ ndigũcia kũrĩ andũ aingĩ mũno magũthirwo mĩtwe we ũgũthĩtwo mũtwe rĩ na harĩa kĩgongona-inĩ ũrorio kana Jesũ agĩũka ta rĩu no wone muoyo wa tene na tene rĩ ũngĩka atĩa na ti mũndũ wa gũikĩria nĩ rũhuho rwa Ngai rwa gũithia mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiĩ ihenya no ndakinya bara ngoro ĩngĩ ĩkĩnjĩra nĩwe wĩna kĩrĩndĩ gĩkĩ wora wathiĩ kũ niĩ ngĩtua ndikũrĩte nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ndakinya hau ndakora andũ magaigĩte othe andũ a Ngai tigai kũra ti Jesũ woka thaa ici nĩ matunda andũ makoigaga atĩrĩrĩ na mwanake ũcio ũrũme no kaĩ ona no ngumĩrĩtie makinya maigana ũna mwanake ũcio ũrũme ona niĩ rĩ nĩ ndorĩte ona ngoro na meciria nĩ ciũrĩte no ngoro ĩngĩ ya Ngai ikĩnjarĩria coka gũtirĩ ũndũ kũhana mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna tondũ andũ arĩa matamũĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya 6 twambe tũtigane na ndeto icio tũcoke raini. Ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ kana magathio thiomi irĩ hinya o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo gũkũrekia kũrĩ orĩ ti therũ makũigua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe andũ arĩa megũtũigua. Ngai arotũteithie rũthiomi rũrĩa tũkũhũthĩra rwĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Take ngũthomera raini ya 7. No rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahatete gĩthithi na makoma ngoro. Haha nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro waho mũno. Kũheta gĩthithi nĩ gũikara ũguo, ũhetete gĩthithi gũikara ũguo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Nĩ kũrĩ andũ omũ ngoro rekei ndĩmwĩre niĩ taingĩtio mũndũ mũmũ ngoro rĩ ũrĩa ingĩnengera na reko maka mũngĩmaka
Bwana asifiwe sana. Na to tutigite tiori ikara na waku na nikikare na waku uria mumukoro no ni ugwati ngoro kuma ta ya Mũkalidei, ngoro kuma ta ya Mũkalidei ni ugwati. Ati andu othe Isiraeli na wona Isiraeli ngwiraga ũhonokio kana gũkũrwo, mundu ũyũ nĩ mũkũre, mundu ũyũ nĩ mũririkane, no nĩ ahetete gĩthithi na akoma ngoro, no nĩ araraha ũhonokio wa Mwathani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhonokie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na wakorwo wĩ hau na nĩ ũmĩte ngoro, menya ndũrĩ Ngai nĩwe karoti-inĩ, ũrĩ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Ngai witũ ti mũmũ ngoro, ahoi a ndaimono nĩo makoragwo momĩte ngoro, nĩo makoragwo momĩte ngoro. Ũngĩtuĩria mũndũ ta Firaũni nĩ kũmomaga ngoro, na Ngai akomia ngoro yake mũno tondũ arĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa manoma ngoro manambararia mĩhianano, ngoro nditũ, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga, ti makoma ngoro. Na ũngĩkora ũkĩhoithio nĩ mũndũ mũmũ ngoro, ũmenyerere mũno. Ngai aromũhe maguta ma gĩkeno, mwage kũmia ngoro cianyu. Ngai aromũhe maguta ma thayũ, na mwage gũikara mũhetete gĩthithi, ati umeweka sura ya kazi, sitaongea na yeye, ndikwaria nake, ndikarakaria arata akwa. Ndikwaria nake, ndikarakarie gakundi kanini, gakundi kanini kega kebata. Rũinagwo nĩ andũ a kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tũtige kũheta ithithi citũ, tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku, ikara ũcanjamũkĩte tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, ikara ũcanjamũkĩte tondũ nĩ ũrĩ hinya wa Ngai thĩinĩ waku. Ũtige gũikara ũhetete gĩthithi, na ũtige gũikara ũmĩte ngoro. Na ũraikara ũmĩte ngoro wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ta mũnyui wa Mũng'arĩ ũrĩa wetagwo Burugũ. Niĩ ndiũĩ Burugũ nĩkĩ ekire erirwo atĩ omirie ngoro anyuaga Mũng'arĩ. Ndakorire Rũkĩinũa ngĩhĩtũka handũ bara, na ngĩkorwo nĩ ndaigua atĩ Burugũ omirie ngoro anyuaga kĩ, na ndingĩtua ndingĩakĩiguire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku, na nĩ ũĩ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ maguta ma wega, nĩ maguta ma gĩkeno, tondũ maguta matirenda mũndũ mũrakaru, matirenda mũndũ mũmũ ngoro, marenda mũndũ wa kũreason. Nĩ mũĩ reasoning capacity ya andũ amwe nĩ nditũ mũno, mariconaga na ũmũ wa ngoro, mariconaga mahetete ithithi ciao. Ndiũĩ kana mũĩ ũguo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Niĩ rĩ, nyendaga kũmũthomithia mũikare mũhĩgĩte, na mũikare mũmenyete atĩ thogora ũmwe ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha, tondũ mũndũ nĩ ahetire gĩthithi, mũndũ nĩ omire ngoro. Mũndũ omia ngoro agagũkuithia mũrigo wa ũmũ wa ngoro yake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ omia ngoro
Bwana asifiwe sana. Ni ũgwati mũnene. Tiga kũmia ngoro yaku. Tiga gũikara ũhateirie andũ gĩthithi. Tunaweka sura ya kazi kila saa. Nĩ waigua mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Menyererai maathani ma Ngai. Menyererai uge wa Ngai. Ũhoro wa mũndũ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ wega wa Ngai. Musa atigirie hanini mũno nĩ kũheta gĩthithi, kũrekania maathani, kwĩrwarĩria ihiga akarĩgũtha, ũkaheta gĩthithi nĩ tondũ wa marakara. Nake ndakinyire na ndakinyirie, na nĩ ũgwati kwaga gũkinya na kwaga gũkinyia. Mwathani Ngai witũ arowe kũiguĩrĩra na njiguĩrĩre tha. Kũheta gĩthithi ki kuma ngoro ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa morĩire moko-inĩ ma mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya wetagwo Rahabu matiairirio ngoro nĩ nyũmba yake, matiahetire gĩthithi na matiomire ngoro, tondũ o wĩra wao ndwarĩ ũmaraya, mathiĩte gũthigana. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki oka, Rahabu akĩmahitha. Bwana asifiwe sana. Akĩmahitha na akĩmahitha biũ. Ngai nĩ ahonokanagia. Ngai ndahetire gĩthithi gĩake igũrũ rĩa Rahabu ona mbara yoima. Ndairirio ngoro nĩ nyũmba ya Rahabu, aingĩririe ndungata ciake kũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũhe ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩngĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhonoka mũno tũgatuĩka a gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu gũtuanagĩra cira. Nĩ haku ũgũkua ũgĩtuanagĩra cira na ũhetete gĩthithi na umĩtie ngoro. Ndũikare wĩ mũcangamũku na ũikare wĩ mũkenu nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro, tondũ ũyũ ũhoro rĩ nĩ Ngai na ũhoro rĩ arĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa Ngai egũgũtũma na kũrĩa Ngai egũkũrekia rĩ, nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Na nĩ mũĩ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Ngai no ti mũndũ, na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ hũthagĩra. No tondũ nĩ mũkũmenya na nĩ mũgũtaũkwo, ũmenyete kũheta gĩthithi nĩ ũgwati, na no gĩtũme ũtagararwo. Kuma ngoro nĩ ũgwati, na ngoro ĩno no ũme ĩtũme wagararwo. Mũthiro ta ũrĩa ũrekereirio wa ciana, ariũ na aarĩ Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai wonekane. No tondũ wĩna ngoro theru na wĩna meciria matheru na ũrahoya Ngai ũkenete, ciana ciaku itagararwo. Tarĩu rĩ, wĩciragia ta nyina wa Musa akeneria atĩa onete kahĩĩ gake gatinoragwo, gatagararwo tu nĩ Ngai agakahitha.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngai aroreka rũciaro rwaku rũtagararũ. Nĩ mũthiro wa macindano marĩa maroima na marĩa maroka. Ngai aroreka ciana ciaku itagararũ. Na andũ maiguaga marĩkia kuona ruo. Niĩ ndikwenda ũigue ruo, ũigue ruo, igua thaa ici ndĩrakwĩra na ume wĩthare, ũke ihenya. Hĩndĩ ĩyo mweri 3 tũhithe ciana citũ, o gũkinyithia magũrũ maku tũkĩgongona-inĩ, ciana icio nĩ ihithe nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na niĩ nĩ njũĩ ndikwenda kũrutĩra andũ arĩa angĩ ũira, no nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, nĩ njũĩ nĩ thikagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, na niĩ ndĩ na ũira. We no wage ũira, no niĩ ndĩ na ũira wa atĩ Ngai nĩ anjiguaga, na niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ anyendete, na niĩ ndĩ na ũira atĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ndĩ na ũira Ngai nĩ anjerũhĩirie ũtungata, tondũ ndirahingĩrĩrĩka, ndirahingĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkũhingĩrĩrĩka na ndũkũrio uma kũ, wathiĩ kũ, nũ ũcio mũraria nake? Ciũria icio tũgũtinda ũkĩũria. Ngai arokuohora ciũria-inĩ icio angĩkorwo nĩcio ũragio ikagĩrio ũtungate Ngai. Ũkiuma ũguo na mũrango, andũ a gwĩkũanĩra no marakũĩra. Wathiĩ kwaria na mũndũ ũgekũĩrwo tu. Ngai arokuohora kĩoho-inĩ kĩu, na ũngĩkorwo wanekora kĩoho-inĩ kĩu wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta rĩu ruo rũrĩa andũ magereire hĩndĩ ya korona nĩ ruo rũnene, na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ andũ anyinyi mũno matahutirio nĩ korona through arata. Niĩ he mũthuri wokire harĩa Njetha-inĩ, mũthuri mũrata mũno wa hakuhĩ, agĩũka ena Mercedes ĩno nene, ĩno ndaihu, Mercedes iria ithiaga na atongoria, ĩtagwo Maybach. Akĩnjĩra mũndũ wa Ithĩra, twĩ ndũgũ mũno, na mũndũ mũrĩ arika rĩmwe nĩ mũndũ mũngĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ndoka ũndathimĩre ngari, tondũ ndĩragũrire ngari ĩno na ndĩramĩgũrire South Africa, ndĩramĩrehithio gũkũ, na ndoka ũndathimĩre. Tũkĩaria, akĩhe rũgano ũrĩa yũkĩte, ũrĩa aikaraga haha Runda Estate, na mokĩte na mũtumia wake. Akĩnjĩra ceki ĩno rĩ, wambe ũikare nayo nĩngũkũhũrĩra thimũ ũmĩige. Na akĩra mũtumia, na ingĩkorwo itarĩ hakuhĩ rĩ, ndandĩka ya joint account, na nĩ ti both to sign, either to sign. Tũkaria mũthuri ũyũ, atĩ mũtumia akiuga atĩ ai tingĩgia mũtungatĩri. Niĩ ndiamenyete nĩ ũhoro mũthuri ũka kũnjugĩra. Agĩkinya mũciĩ twahoera ngari na twamĩrathima,
na ngira mutumia atiri ke kurathimire ngari ino we o uguo na itherũ tondu muthuri wake ni wakwa ri tondu we ni munyitia ngari endete ngari ri ino agakuheaga ugathii saruni nayo just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndarathimire mutumia ngari, mutumia akĩnjũria na ngari nĩ yakwa warathimĩra mutumia atĩ Kimani ndaigua ndateithĩka ndathimĩra mutumia na to no cianyu rĩ iganĩra agĩtheka. Hĩndĩ nĩ andũ gĩara rita rĩa mũico kuonana nake magĩkinya mũciĩ ũtukũ atwaragwo thibitarĩ atekwĩigua. Ngĩhũrĩrwo nĩ mutumia akĩnjĩra hihi mũrataguo rĩ nĩ anyitĩka ndarahota kũhihia. Ngiuma hĩndĩ nĩ ũragĩtĩkĩrio kũingĩra no Ngai nĩ agĩteithirie ndagĩthire na ngĩmuona tũkĩhoya. Kuma ningĩ ngĩkinya nyũmba rĩ ng'ania nĩ ahurũka nĩ corona. Gũtirĩ mũndũ ũtahutirio reke ndĩmwĩre, tondũ no ndirikanaga mũrũ wa ithe witũ na ngona twĩ njetha-inĩ akĩnjĩra warathimĩra mutumia ngari na tiwe ũgũrĩte. Ngĩmwĩra indo icio ciothe nĩ cianyu no na nĩwe ũkoragwo nayo ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩna matũ ma kũigua no tũtiiguaga, twĩna maitho ma kuona no tũtionaga. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie nĩ maingĩ nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na ona nyũmba ya Isiraeli maga gũtũigua, ona maga gũtũthikĩrĩria, ona matũnyarara na matũhũthia, mũtikamake ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikamake. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũiguaga twetana, kwĩ Ngai ũtũiguaga twetana kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ, kwĩ Ngai ũtũiguaga na kwĩ Ngai ũhotanaga. Kwĩ Ngai ũhotanaga, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya na kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mĩiyũro ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbugĩrĩrio ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbui ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbui ya maruo nĩ ĩkũingĩha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai tũthaithe Ngai ũyũ. Haya, tũreke tũthome Kamũira ga kanana, na ti kũhũta ndĩ mũhũtu, ndiraruta mĩeũ nĩ kũhũta, na ti kũnoga, no ndĩna ruo rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ndamathĩ ibangĩte. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Ihiga rĩa Arimathi nĩ rĩũmũ gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana.
atiriri nie ona nie ri ni ndumite uthio waku umerie mothio mao ona guthiti waku umerie mathithi mao Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩatũiguĩrĩre tha menya ũmetigĩre ndũkametigĩre ona kana ũirio ngoro nĩo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu sasa nĩndathomire 44 na ndarora mothiũ ma andũ ngona harĩ ũndũ mareciria no ndingĩgwĩtigĩra wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũirũ kana wĩ mũraihu siwezi na ndũngĩmakia we kwanja we ndorotawe ndũngĩmakia tomarĩko manjĩrĩte menya ũmetigĩre ona makorwo momĩtie ngoro ciao matirenda gũkuona thiĩ kuo Hallelujah. Uthie kuona haria kiruka kiu kiremete. Ona haria ni kuorotete. Ugathie kuo. Bwana asifiwe sana. Ukona mothio ma andu. Ndathi njatha-inĩ ngona mothio ma andu. Mothio maya marandora ta ndĩ mũgeni. Ukona mundu ni anyitwo ni bata ni athii na thutha wa cioro njatha-inĩ ngarora ndũngũ ukona mundu ni ima karibu ndukanetigĩre mundu ndukanae gwĩtigĩra mundu ona ũrĩkũ wĩ wĩra-inĩ wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona haria kiruka kiao kiri kiremu ugathie ukamera ndĩrĩ o kuo aria baba ndĩrĩ o kuo aria baba ndĩrĩ o kuo tigai kũngayaga ndĩ muoyo tigai hei gĩtĩo gĩa ũthurie ona mũngĩagĩra wabici yakwa gĩtĩo rĩ kĩhei gĩtĩo gĩa ũciari Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na ndũkanetigĩre Reke tũthomere-inĩ 10 na 11 tũkinyie hau ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ mũndũ-inĩ na rĩrĩ thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe o ciana cia andũ aku warie nao ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ona na ona ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua we aria maigue kana mage kũigua we ongea mũrũ wa mũndũ thiĩ kũrĩ o ũthiĩ mahe mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe ũthiĩ warie kiugo kĩa Ngai maigue na matũ maku nawe mekĩre ngoro-inĩ ĩno yaku mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue
ndugetigire gutungata Ngai kana ni urendo kana ndurendo ndugetigire gutungata Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega motugi ini mui muri arathime muri aririkana ni Ngai na muri atoranarie ni Ngai Ngai aromukira magongona manyu mothe Ngai aromukira mathaithana manyu mothe Ngai arona gwitikiria kwirutaniria kwanyu likorwo riri igongona ona gukorwo wi woro-ini ndagika-ini na ithaa riri wi YouTube-ini reke rikorwo riri igongona ria gwitikirika na igongona riri rigitire ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndaria kirathimo iguru ria andu ayaku nimenogagia na makerutaniria muno nao ni kumatharwo matharite kuma uru-ini na kuma ikuo ciothe na kuma guthata-ini guothe tondu wi Ngai wigocithie wionanie tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho Ngai witu amurathime na amwike wega na Ngai witu amutoranirie tuonane rucio kuria njatha-ini Theophilus Church tugitiririe ndungata ya Ngai maguta Pastor David Mwai na no tuguthie na mbere gucokerithia mathani 12 muhari wa 6 ningi noho muritwaraga indo cianyu iria murirutaga cia mahaki ma njino magongona maria mangi manyu ma gicunji kia 10 na indo cianyu cia magongona ungienda kwirutira muhothi wa kwiyendera gicunji kia 10 igongona riaku ria ruo kana ciringi o yothe ya kunyitirira wira wa Ngai no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 werutiri waku ni ugukorwo ukioererwo noritu na werutira kuhitukira paybill number ino muhothi waku uguthie kwi Theophilus Church Ngai wa moyo arokurathima